Thabarĩ no ya gĩkeno kuma kanitha wao wa mbere nĩ kĩonereria kĩa ikereka rĩerũ rĩa kanitha wa Cathedral Kibichoi Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu. Kuma mwaka wa 2001 rĩrĩa etĩkia magomanire marĩ gĩkundi kĩnini, thabarĩ ya kũgĩa na handũ hao na kana kũgĩa na kĩmumu kĩa arũmĩrĩri kĩarĩ kĩroto, no ũmũthĩ kĩo kĩao ũnyitanĩri na kwĩhotha imagomanĩtie kanitha-inĩ mwerũ ũrĩa mũthingi waguo wakĩtwo na nditi arĩ hamwe na guoko gwa President wa KANA Uhuru Kenyatta ũrĩa nginya ũmũthĩ ũtatiganĩirie rĩtana rĩrĩ. We stand on this altar, King of Glory, as we dedicate this sanctuary for your use. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Akiamũkĩra mathaga ma ũtongoria ta Bishop wa kanitha ũyũ, Bishop Bernard Kimani acokeirie President wa KANA Uhuru Kenyatta ngatho ũrĩa ũtanahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ, akĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ ngavana wa NAIKURU na mwandĩki wa wabici-inĩ yake KINUTHIA MBUGUA, akiuga thengia ya kanitha ũyũ kũng'etherwo nĩ ihuhũkanio cia kũhingwo nĩ arũgamire na kĩroto kĩao. Mheshimiwa Rais, the former president, ametusaidia sana. Saa 6 ya usiku, na sio baba yangu, sio ndugu yangu, nikampigia simu akiwa rais, nikamwambia Mheshimiwa Rais, hii pesa naona kama hii ni ya MCA, nipatie kitu mzuri juu mimi ni mfanyikazi wako. Akaniambia enda kwa kanisa uambie tawapatia 2 million na mkujie next week. Asante sana, ukienda umfikisie ujumbe. Angĩ ateti arĩa mekinyire igongona-inĩ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ũhunjĩtie ndũmĩrĩri ya kwĩhanda na ũrũmwe rungu rwa kĩama kĩa Jubilee. Aikia maitho nake rĩ nĩ arona ũhoti wa ũruti wa wĩra wa mũndũ gwĩtwo Fred Okengo Matiang'i, no ahote kũruta wĩra tũngĩmwĩtĩkĩra na tũmũsupport, na ithuĩ ta Jubilee nĩ tũgwĩka ũguo arĩ ũrĩa tũtũmĩtwo nĩ Uhuru twĩke. Na angĩkorwo ndwaiguĩte rĩrĩa akwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, thabarĩ ĩno nĩ akwĩra na nĩ akwĩra tene na ndanaria na thimo, aria kinaga ubaga. Mwena-inĩ wake KINUTHIA MBUGUA ũrĩa ũthomete ndũmĩrĩri ya President Kenyatta augĩte ũrũmwe noguo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ask me that you continue praying for him as he continue serving this nation and also internationally. He has been given a lot of assignment, and in those assignments, as you are aware, one of the greatest theme that he has been on and which he told me to share with you is the gospel of peace. The gospel of peace. Because most of the assignment that he has been given is to go and make peace where there is no peace in this world. Ona kũrĩ ũguo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gathoni wa Mũcoba nĩ aheanĩte kĩoneki gĩake kĩa ũteti ona ũtungata kũrĩ aikari. Kama vile Mungu alimkumbuka Noah, hata mimi atanikumbuka 2027 ile kiti nitatangaza, naamini na ninaomba ya kwamba Mungu aliyenikumbuka 2022 hata 2027 atanipatia kwa raha zake na kwa neema yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.